Njiguaga wega mũno. I feel so proud and I feel so happy ngona wĩra wa Ngai ũrĩa anjĩtire ngarute street-inĩ nĩ ũrarutika. Tondũ andũ aingĩ maugaga ciana citingĩhota gũcoka mũciĩ, reke ndĩmere ciana nĩ possible gũcoka mũciĩ-inĩ. Okay. Ngatho mũno mũno makĩria ngwĩciria mwerekeri wakwa nĩ twambe tũkĩrie o hanini nĩgetha tũgĩcokererie mwĩrori twathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Wangeci kuma kũrĩa mwena wa Naikuru na wĩra wake nĩ gũthiĩ kũrĩa street-inĩ kũnyitanĩra na ciana icio na tũguo iga nyingĩ cikoragwo ci under 18 koguo no nginya arutanie wĩra na honge ingĩ itiganĩte cia thirikari nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo ona magĩcokio mĩciĩ-inĩ kwao koguo nĩ wĩra mwega mũno na agakorwo agĩtugwo na ngoga nĩ atugirwo Mashujaa Day no tũraria ũhoro wayo agĩkorwo agĩtugwo nĩ at National Heroes Awards na akĩheo nginya certificate thĩinĩ wa Mashujaa Day no twambe tũikĩrie coke thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Ooh, wase! Iko on! Kila game inamata! Reconnect now. Dial *423#. Na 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 na. Allo, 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 Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, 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 brr, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance, allows you. Ivan Mitchell Francis, IMF for short was he name. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel this high revive. Cause a time at a bed il kwangore, kwesi akosi zibai atanama no tiuye. MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu tugu dawa zapo K24 Kameme TV 2 channel kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of non-stop this and that, local content mtu wangu, international content, my interviews ama artists, local and international artists them out here audio. Tumesema jo musical judge. Tugaicokeria haha thiini wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na kunyitanira na ithue na turanaria na mundu ugwitwo Nancy Wangeci kuma kuria mwena wa county ya Naikuru na ni njui atugwa gweta ciana nyingi cia street ni ithiaga kundu aba na ni njui wanathie kundu especially ko guku Nairobi kundu kuithika ni nyonaga ni gukona ciana cia street ni ono wa gweta Eldoret no ni gukoragwo nawe erutire akiuga no ende gukinyukia ikinya riu kwaraniria nao kumenya thina wao kurora mabataro mao tondu na reke njuge ni ngoro nene muno makiria tondu nie nawe hihi tungi approach ni mwana kaingi ni twitigagira you know but Real's Hands of Love agiform organization na akinyukia makinya kuma 2021 na riu akaheo nginya ngerenwa ya kindu gigwitwo National Heroes Awards, eh? And future kana kĩroto gĩaku, now that ngerenwa ĩyo nĩ yoka, of course nĩ kũhingũra, na nĩ ndĩrehoya nĩ kũhingũra mĩrango mĩingĩ mũno. Amen. Kĩroto gĩaku rĩ, ũrenda kĩhane atĩa hakinya nĩ kũruta wĩra ũyũ wa gũteithĩrĩria ciana cia street-inĩ? Niĩ kĩroto gĩakwa nĩ kwanja harĩ Kenya, ingĩenda mũno Ngai andeithie hote gũkorwo na rehabilitation centers kana rescue centers in all urban areas. Na tũtireka ũũ nĩ tondũ wa kũihũria numbers cia facilities, tũreka ũũ nĩ tondũ ndĩrenda kũ depopulate street ciothe cia Kenya, the all urban areas. Na ndĩna target by our strategic plan, by 2035 tũgakorwo tũhotete gũcokia makĩria ma ciana 5,000 mũciĩ. Okay, 2035. 2035. Ndĩrauga ciana 5,000 nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mwana ũyũ nĩ arabatara rehabilitation. Na tũtirarora o gũcokia, tũrarora by 2035 tũgakorwo na products citũ iria cicokete mũciĩ, cigathiĩ primary, cikarĩkia high school, cikarĩkia university, na mũndũ ũyũ e mũciĩ, ena mũka, ena mũthuri na ena ciana. Kana hihi ona ikonda na mahumo. Aya nĩ aluminize arias arĩa no rĩu aluminize aya moke tũrute wĩra nao. Okay, onao rĩu. Ĩĩ, rĩu moke ta mentors kũrĩ ciana ici, tondũ o mũthenya ciana nĩ cingĩraga street-inĩ. Yeah, every day. Every day. Gender wise, nĩ makoragwo marĩ aingĩ, nĩ tũmwana kana nĩ tũirĩtu? Tũmwana. Oh, boys. Ta Naikuru, nĩ twekire census one month ago. Twĩna ciana 1484. Okay, cia street. Cia street. Na airĩtu ona matirakinya 100. Oh, girls nĩ anini. Na ĩyo nĩ Naikuru yothe, ĩyo nĩ Naivasha, Molo, Njoro, Naikuru yothe. The whole of Nakuru The whole County. of Nakuru County. Na census ĩno ndĩrenda kuga ti Totarians peke yake, twĩna consortium Naikuru ya organizations iria cirutaga wĩra cia street. Koguo we do partner. Yani airĩtu matikinyĩte 100, so the rest nĩ imwana. What, that's like 90%. 90% nĩ imwana, tondũ ũgakora mũirĩtu nĩ asset mũciĩ ona. Oh, okay. Mũirĩtu nĩ asset mũciĩ, na tũthiaga tũgwĩka gwĩka reintegration, ngoria nĩkĩ mũirĩtu ũyũ ndarora mũciĩ no kamwana nĩ karora, ngerwo mwana kamwanake nĩ athiĩ akamathe nĩ mwanake. Sometimes nĩ aciari matiringaga ciana. Nĩ maramatindĩka. No kairĩtu tondũ nĩ gagũthiĩ kahike mareherwo indo, matirĩ thĩna na mũirĩtu. Matirenda ona oi. Koguo imwana nĩcio nyingĩ. Imwana Na of nĩcio course nyingĩ. nĩ kũhũthĩra at this point rĩu nĩ megũkorwo me desperate, either ũyũ wĩ survival kana ũrĩa ũraigua ndarahota, erĩ me ũgwati-inĩ fulani. Othe me at risk, risk of sodomization, risk ya kũhũrwo nĩ aici, risk ya kũhũrwo nĩ sometimes andũ matoĩkaine, me risk-inĩ. Koguo ũndiraga na maũndũ mothe. Tũndiraga na maũndũ Gwakĩa. mothe, gwakĩa tũndiraga na maũndũ mothe. Mwana ũyũ no akorwo ena chances cia sodomization, ena chances cia food poisoning, especially Nĩ arĩire irio njũru. Especially arĩa the new in the street, matimenyerete Aya irio ciĩna moka gĩko. erũ. Matirĩ na matimenyerete irio ciĩna gĩko. Wa rĩu rĩrĩa wari ũhoro wa rehabilitation, nĩ handũ ũgwaka kana ũrabanga gwaka nĩgetha magekora hau, kana nĩ kũmacokia mĩciĩ? Ah, ndĩrabanga gwaka, tondũ harĩa tũrĩ tũtirĩ na capacity nene, twĩna a place ya ciana 10. Ah, na ũguo nĩ Nĩ kũ-rent? Nĩ kũ-rent. Na nĩ kũgeria mũno. Kũgeria. Nĩ kũgeria mũno. 10 children. 10 children, ũrĩha rent ya ngiri 20 o mweri. Na irio. Na irio. Na manyue, marĩe na mehumbe. Na ũmenye mwana wĩ rehabilitation arĩa maita 40, tondũ nĩ ara detox drugs. O nĩ maranyua drugs, so nĩ mara detox. Mwana ũra detox kana mũndũ wĩ drugs-inĩ, nĩgetha ahote kũ detox wega, nĩ arabatara irio nyingĩ na maĩ maingĩ ma kũnyua. Koguo ndĩrahoya Ngai atũhe mũgũnda mũnene twake the first rehabilitation center ya Naikuru, ĩrĩa ĩkũhota kũtũ Teithia kũ reduce namba ya ciana iria cikaraga street-inĩ. Okay. Ngatho mũno. Hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakwĩrorera angĩenda kũnyitanĩra nawe nĩ ũndũ wa na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, angĩkorwo agĩkuona kũ? Wabici citũ ciĩ harĩa Milimani, handũ hetagwo Tiriki Lane kana Tiriki Avenue, gate number 3. Hau woka hau nĩ ũgũtũkora, kana ũtwandĩkĩre kwa page yakwa ya Nancy Ndegwa kana ya Riaz and of Love, kana ũtũhũrĩre, twĩna namba ya wabici. No heane namba ya wabici? Namba itũ ya wabici nĩ 0719 717 428, 0719 717 428. Na hihi no ũgende kũgeithia andũ erĩ kana atatũ? Ingĩenda kũgeithia my mom, Juliana Njeri Wahome, na bishop witũ na reverend witũ, Bishop Benson Ng'ang'a na Reverend Patricia, na andũ othe a Chosen Generation Church na partners othe akwa a Riaz and of Love. Thengiũ nĩ kũnyitĩrĩra, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Twacokeria ngatho mũno, nĩ ngatho nĩ gũka na kũnyitanĩra na ithuĩ, na wacoka kũrĩa Naikuru ũcoke na ngeithi citũ. Nĩ twakena mũno mũno makĩria, na nĩ gũkũngũĩra tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra ngatha citũ. Na ririkana Njeri akorirwo kana atwarirwo agĩtugwo nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩruta wĩra wake mwega. Koguo ngenda kwaranĩria nake nĩ ũndũ wa na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, no ũkorwo ũgĩkĩmũkinyĩra. Na ngamũcokeria ngatho inyuothe mwĩ mũtambo-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Hannah Joyce, asante sana. MC Darius ũkaiga tuned in, uongeze Kiswahili tupate uhondo. Nĩ ageria mũno gũkorwo akĩaria Gĩkũyũ na balance, nĩ Gen Z mwega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Diana Kamande, na ngamũkĩra ngeithi ciaku, onake nĩ ararĩ list-inĩ, mena mũndũ ũgwĩtwo Nancy Ndegwa. Koguo Diana, ndamũkĩra ngeithi, mũthiĩ na mbere na gũkorwo mũkĩruta wĩra mwega. Rico, onawe ngagĩkuona, asante sana. George Favored, onawe ũkaiga go kabisa. Na nyothe mũkoretwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, tondũ mũndũ kwanjia kaũndũ agakorwo akĩruta e wika, akagĩa na partners, akandĩka staff, na nĩ agũkorwo akĩandandũra wĩra ũcio nĩgetha kana ũndũ ũcio mwega ahote gũkorwo na andũ manyitanĩire nao. Nĩ wega mũno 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 makĩria tũgakorwo tũgĩkĩmũnyitĩrĩra na kaunti citũ, tondũ nĩ njũĩ gũtirĩ kaunti itakoragwo ina challenge cia ciana cia street. Nĩ handũ o hothe tũngĩhota gũkorwo nĩ tũrateithĩrĩria ciana icio, na noigua nĩ thabarĩ, ti ũndũ wa mũthenya ũmwe, tũgakorwo tũgĩkena mũno makĩria. Kĩmani wa Kĩmani, onawe ngamũkĩra ngeithi ciaku kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Andũ a Naikuru nĩwe gũtũmanĩte na ngeithi nyingĩ mũno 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 makĩria, na tũgakorwo tũgĩkĩmacokeria ngatho. Nĩ kaunti njega, na o ũrĩa makiugaga nĩ kaunti ĩna atongoria aingĩ atumia, wakĩona ona mũndũ ũgwĩtwo Nancy ũragĩthiĩte na mbere na njĩra njega. Na rĩu ikereka rĩa kerĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na couple, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, na ririkana mũthenya wa Wednesday nĩ twendaga kũrunga ciĩgiĩ mĩciĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Jason, ndiũka nĩ ndamĩta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ekũnjĩra, Njoroge na Milka Wambui, tũkorwo tũkĩigua rũgano rwao atĩ from sharing an office to sharing a life. Koguo marĩ na wĩra hamwe, ofici hamwe, magĩcoka magĩgĩcemania, magĩkĩendana na magĩkorwo makĩanjĩrĩria mũtũrĩre na magĩ wendaga mũndũ mũratirithania nake. Koguo kuma kũrĩa wabici tũmenye thabarĩ ĩyo yanjĩrĩirie atĩa nginya rĩu makinyĩte haha, nĩgetha tũgĩe na inspiration. Na o ta ũrĩa ngwĩraga kaingĩ, nĩ realizaga rĩrĩa ihiko kana rĩrĩa kwĩna stories cia ihiko itirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twanagĩrĩra mũno, ũkona andũ aingĩ mũno nĩ marenda ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩ-trend. Na kaingĩ nĩ twĩragwo maũndũ moru mathrivaga, tondũ hihi maũndũ marĩa merega ma happen nĩ gũkaria na andũ arĩa ihiko ciao maikaranĩtie hamwe na mbere na gũtirithania, kwĩna mĩambato, kwĩna mĩikũrũkĩro. It's not that it's perfect, no nĩ mahotete kũ beat imperfection ciao na makahota gũkorwo maikaranĩtie hamwe. Koguo tũnyitanĩre nao nĩgetha tũigue rũgano rwao nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nawe ririkana mwĩroreri, twandĩkĩre kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya, tũrĩ live kũrĩa mwena wa WhatsApp, ona kuo no ũnyitanĩre na ithuĩ nĩgetha ũgĩtũtarĩrie ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya, hihi na kaũndũ karĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩthomithia kuma kũrĩ couple itũ. Na nguona moigaga ladies first, Milka nĩwe maroranĩte right directly na camera number 2. Ambe atũgeithie, ndikuna watho ũcio tondũ mũthenya wa Wednesday ha ũguo, atwĩre atariĩ atĩa na kũrĩa akiuma gũtariĩ atĩa. Ũhoro waku, Ma'am Wambui? Marĩtwa makwa nĩ Milka Wambui. Yes. Wa Jason. Aha. Yes. Ni Jason. Jason. Ni da pronounce yakwa gĩrĩire. Kabisa. Okay, karibu yes, sana. Yes. Aha. Ah, ngetwo Milka Wambui wa Jason toguo ndauga. Aha. Na I am a mother. Aha. Wa ciana ithatũ. Okay. Yes, I have Esther. Aha. I have Elvis. Ehe. And I have Evelyn. Evelyn. Yes. Esther. Elvis. Elvis. Evelyn. Is it a E E E? Yeah. Karibu sana. Thank you Wambui. very much. Na tũgakena mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe gũkũ. Nake Mr. Jason Njoroge. Yes. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Yes. Nĩ njĩtagwo Jason Njoroge. Ĩĩ nĩ ngũrigĩtwo kana nĩguo rĩtagwo tondũ mũndũ nĩ hau ũrĩa atambũkaga rĩtwa rĩake. Nĩrĩgiaga andũ aingĩ. Yes, yes. Koguo to niĩ. Aca to we peke yake. Okay. No nĩũrarĩtamũka kũringana na ũrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ ndageria. Mwarimũ wakwa wa gĩthũngũ must be very proud. Yes, kabisa. Yes. Kamera number 3 abo mageithie. Okay, nĩ ndamũgeithia mũno eroreri a Kameme TV. O toguo ndauga njĩtagwo Jason Njoroge. Nĩguo. Nĩ tũkaga thĩinĩ wa show ĩno twĩna mũtumia wakwa Milka Nĩguo. nĩgetha tũkĩheana rũgano rwitũ Nĩguo. na tũhote kũũmĩrĩria andũ aingĩ. Ũrĩa mwagĩcemanirie. Ĩĩ, Yes. yes. Nĩ mĩaka igana rĩu mũikaranĩtie hamwe? Mũhikanĩtie? Ũyũ nĩ mwaka wa kanana. O eighth year. Yes. Okay. Ĩĩ. Thabarĩ yanjĩtie. Tondũ twahikanirie ũhiki witũ twekire 2018. Aha. No tuonanĩte 2017. Okay, mwaka ũmwe mbere. Ĩĩ, mwaka ũmwe mbere. Ehe. Na rĩu tũkĩonana rĩ, Ehe. niĩ ngoragwo niĩ ndĩ mwarimũ Aha. professionally. Okay. Na ndutaga biacara cia macukuru. Aha. Tondũ ndĩ na cukuru ĩtagwo Elite Heritage Schools along Kangundo Road. Aha. Twĩna mũndũ wĩtagwo Nyaga na Mathenge. Koguo rĩu tũkĩonana na Wambui rĩ, niĩ nĩ kũmwandĩka ndamwandĩkĩte. He, igua ndeto. Okay. Rĩu in fact okire akĩũria rĩa mbere kũmuona rĩ, Ĩĩ. kuma rĩrĩa ndaciarirwo nĩgetha ndĩmuone rĩa mbere rĩ, Yes. ndamuonire 2017. Nĩ ndirikanaga wega kwarĩ second term mweri wa gatano. Aha. Hĩndĩ May. ĩrĩa- May. Yes. May nĩguo okire kũũria wĩra. Ĩĩ. Rĩu akĩũria wĩra rĩ, Cukuru ĩkoragwo ĩ primary, ĩ primary nĩ primary Primary, school. right. Ĩĩ. Aha. Rĩu niĩ rĩ, niĩ nĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire mũndũ maũndũ ma finances. Ehe. Koguo ũhoro wa mĩcara ya aruti a wĩra rĩ, Ĩĩ. mũno nĩ niĩ ndiraga nao. Aha. No hĩndĩ ĩyo agĩũka rĩ, niĩ ona ndiarĩ na shughuli. Agĩgĩũka, agĩka interview, agĩkithwo nĩ my colleague ũcio wĩtagwo Nyaga interview. Ĩĩ. Oneka interview rĩ, akĩhĩtũka interview, agĩtwarwo kĩrathi. Okay. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, agĩũka twarie mĩcara. Ah, agĩkĩ Agĩũka rĩu obici yakwa. Nĩguo. Nĩgetha rĩu ndĩkĩmwandĩke, rĩu tũkĩaria mũcara okorwo Yes, tũkũiguana. nĩgetha akĩanjie wĩra. Tondũ amenya mũndũ akĩambaga na interview, tũkona mũndũ nĩ qualified, Ĩĩ. papers ciĩ sawa, ageka oro interview, agathiĩ Okay. kĩrathi, Okay. coka agĩũka tũkĩmwandĩke. Aha. Tũkĩaria ũhoro wa mũcara. Okay. Rĩu tũgĩkĩaria ũhoro wa mũcara. Hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ ona na interest o ciothe. Na twaria rĩ, akiuga akĩigua ta ndamũhinyĩrĩria, ta ndamũhinya mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twakoretwo twaria twambĩrĩria wĩra. O cukuru ndĩyũkĩrĩirie. Aca yambĩrĩria 2017. Okay, no njerũ. 4th January no njerũ. Na nĩyoka mweri wa after one term. Rĩu koguo mũcara ũrĩa twambagĩrĩria naguo wa thĩ nĩguo ndamwambĩrĩirie naguo. Mambigina. Rĩu athekagia akĩnjĩra baadaye after that akĩhe story akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Akirire akĩrora akĩona atĩrĩrĩ. Akĩigua nĩ agucĩrĩrio na mwena ũcio akiuga onokorwo mũcara ti mũnene ũguo rĩ, reke arute ĩ. At least Ngai ahota gũgĩũka gũkĩmũkĩra o arĩ o kũu. Tondũ kũrĩa arutaga wĩra rĩ, Yes. nĩ kũndũ ahinyĩrĩrĩkĩte no rĩu kũrĩa tondũ kũrĩa marĩ matiarĩhagwo throughout. Okay. No rĩu gwitũ rĩakorirwo onokorwo mũcara nĩ mũnini tũrarĩha throughout. Yes. From January to December. Okay. Rĩu akiuga ona kaba gũkũ ĩ, Ĩ. tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa cukuru ĩhinge rĩ, ndĩ wĩra. Oh, okay. Haya. Rũgano rũu nĩruo. Nĩ mũndũ nĩakora story. O mũndũ nĩakora Nĩguo no he handũ ahetũka. Hau ha mũcara mũno. Tondũ nĩ ndĩraririkana ndathiĩ kĩrĩa anjĩrĩire rĩ, ngĩgeria kũmũhihinya at least okoke hanini. Anjĩrire akorwo ndũkũrutĩra icio, nĩtwakuohora. Ndathaithaga. Ndathaithaga. Alafu rĩu ũgĩka- No niĩ tondũ nani ndakĩrĩ na bata na wĩra toguo auga kũrĩa ndarĩ tũtiarĩhagwo. So background yaku nawe nĩ nĩ warimũ? Yeah. Okay. I'm a teacher. Oh, yeah, okay. Yes. Wa ECD but now inaitwa CBC. Thaa ici rĩu nĩ CBC. Okay, koguo we nĩwe tũkũrehagĩra tũtũ. Tũtũ tũbĩbi nĩ ndĩtwĩraga read your Bible. Tũnini. Okay. Yes. So toguo ũguo tũtiarĩhagwo na hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu mathomo mambirie kũhingagwo tene. Mũgakoraga November nĩ mwahinga. Rĩu kũrĩa rĩ at least tene mahingaga December mũgakorwo no mweri ũmwe tu mũtarĩ na mũcara. Rĩu rĩrĩa guokire nĩ mĩeri ĩrĩ rĩu nĩwona ũrathiĩ November ndũrĩ mũcara, December na wa January ũkarĩhwo February ĩkĩambĩrĩria. Nĩwona nĩ mĩeri ĩtatũ. Ta njĩra. Ũkiuga kĩreke ũmĩrĩrie. Ngiuga reke nyũmĩrĩrie haha. Ĩĩ. Okay. No tondũ na niĩ Ngai ndaumĩte mahoya-inĩ. Okay. Ĩĩ. Na ndarĩ holiday ya April ndarĩ kũhoera mũthuri na wĩra kũrĩa ngwandĩkwo ndĩrĩhagwo holiday. Oh. Wanyita? Ĩĩ. Koguo wonire nĩ ma nĩ Ngai Nĩ Ngai, Ngai nake okire na package yothe, ngĩona wĩra o kuo ngĩrĩhwo holiday, o kuo ngĩona mũthuri. Rĩu rĩ tondũ mwathani agĩcokagia na makinya rĩ. Ĩhĩ, Ngai augaga no akwĩre thaa icio yes, na no akwĩre weterere, na no akwĩre ca. Wĩra nĩ woka, wĩrutaga nginya holiday. Yes. Mũcara nĩguo ũcio Nĩguo ũcio. Rĩu haha mũthuri rĩ, hekwanjia gũka rĩ? Ha mũthuri rĩ. Ehe twĩre, ehe. In fact, I ndambirie kũgĩa na interest nake mweri wa almost third term. I think kwarĩ kĩndũ mweri-inĩ wa kenda O ũguo. mwaka ũcio? O mwaka ũcio. Na rĩu to hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ twarĩ na ngari cia gũkua ciana, no nĩ twarĩ na thĩna wa matereba. Koguo rĩu to tũtihotaga rĩngĩ kwandĩka andũ mekũrĩhwo mĩcara mĩnene rĩ, mũno nĩ ithuĩ twekuagĩra ciana. Rĩu to bado ndĩkĩrĩ ona ndereba rĩ qualified na ndĩna Ũkaruta wa finance. Ngaruta wa finance na ngathiĩ gũkua ciana. Wa ndereba. No rĩu hĩndĩ ĩyo kĩroko tũgĩthiĩ rĩ, mostly twathiaga na arimũ meta assistant drivers, nĩgetha makahandũ ciana cikaingĩra ngari ũrĩa cigũkua tondũ nĩ ciana nini. Yes, nĩ tũnini. Ĩĩ, no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ ndaugaga mwarimũ ũrĩa ndacagũraga we nĩwe ndacagũraga, ndũĩ nĩ niĩ rĩu Nĩwe boss. ũracagũra. Ũkauga niĩ ndĩrenda heo nĩ heo Milka tũthiĩ nake, ũcio nĩwe ndĩrenda tũthiĩ nake. Tũgagĩthiĩ nake tũgakua ciana, tũgagĩcoka na maũndũ magĩkĩambĩrĩria hau. O makĩambĩrĩria hau. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Na no nĩ akũruta wĩra wega. Wĩra nĩ akũruta. In fact, ona kĩrĩa ndamwendeire rĩ, hĩndĩ ĩyo twamwandĩka rĩ, nĩ ndamwendire mũno nĩ ũndũ wa arĩ mũndũ wa arĩ Ngai-inĩ mũno. Okorwo nĩ praise and worship, mahoya, okorwo kwĩna function ĩyo ũratũhoera cukuru, ngĩona ĩ kairĩtu gaka rĩ, gatwara gwakwa ngwĩciria ngona nĩ no ngorwo ndĩ mbere kahoyagĩre, rĩu atige kũhoera cukuru ĩ, akĩhoyagĩre nyũmba. Mahoya moke nginya mũciĩ. Mahoya moke nginya mũciĩ. Yes, Rĩu yes. ngĩona rĩu haha rĩ, Yes. no akorwo e mũtumia mwega. Ngũcokia rĩu nginya harĩa woka wĩra-inĩ rĩ, we tondũ nĩ warĩ mahoya na wahoya, did it hit you mũkĩ negotiate atĩ nĩ wa develop your feelings kana kũigua, oh, anga Jason ti mũru rĩu rĩarĩa rĩa mbere? In fact, Isha. Okay. Ĩĩ. Yokire rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa kũmenyerana rĩ, gũthiaga transport kĩroko. Yes. Ngakorwo nĩ niĩ conductor Nĩ wa. Shukisha Ngwĩciria beba. hau nĩho feelings ciathire nĩ ũndũ wa kũboard. Okay. Yeah. Rĩu igĩthiĩ ũguo gĩkĩingĩrana, rĩu ona akĩnjĩra, na nĩ tondũ ndahoete rĩ, rĩu ona akĩnjũria ndiagĩire na ihinda rĩa gũcita atĩ kana kũmwĩra atĩ ngahoe rĩngĩ. Ehe. Ĩhĩ. Ũkĩmenya rĩu nĩ mwathani wacokia. Nĩ ndagwĩra. Ĩĩ. Haya, nĩ wagweta kũria. Ũkũria rĩ, Mr. Jason? In fact, no rĩrĩa hĩndĩ ĩyo mweri-inĩ wa 10 rĩ, hau nĩho rĩu ndamũrĩirie, tondũ nĩngũririkanaga nĩngũririkana twambia gũthiĩ transport nake rĩ, rĩu nĩtwagĩa nĩ twa board ũguo rĩ, rĩu twatuĩka little bit free. Na tondũ nĩngũririkana nĩ gwakinya handũ rĩngĩ cukuru rĩ, tũkarĩha mĩcara, twakinya handũ tũtirĩ na mbeca cia gwĩkĩra ngari maguta, rĩngĩ tũrenda ta ngari igĩrĩ, ta 2000, ngamwĩta ngamwĩra eka ũguo ĩ, mbeca iria tũragũrire mũcara ĩ, tũkombere ĩ, twambe twĩkĩre ngari ĩno maguta ĩ. Rĩu nĩ kanitha ga 14 seater, rĩu twekĩra 2000 rĩ, Ndĩgegũthianga. ndĩgegũthiĩ kĩroko na hwaĩ-inĩ. Rĩu rĩngĩ tũramũrĩhĩte mbeca nini, na rĩngĩ ndarahũthĩrĩte akangombera. Na nĩ ũkũmakombera? Nĩ ngũmakombera. No nĩ marĩhaga? Ĩĩ, nĩ macokagia. Okay. Ĩĩ, no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ rĩu nĩ tũkĩambirie gwĩka mistari nĩ yambirie gũka. O nĩ araikia ma lines. Mistari rĩu no ĩroke o kahora. Rĩu nĩkĩo at least ndiamakaga mũno tondũ ona akĩndunya nĩ ndonaga nĩ agakĩrehe mbũri. Nĩ ũkarĩhĩria. Nĩngarĩhĩria. Ũkarĩhĩria harĩa. Okay. Ehe. Yes. Ũgĩkĩũmia. Rĩu tũgĩtwara no ũguo by around mweri wa 10 rĩ, ndirikanaga arĩ conference. Arĩ conference ngĩmwandĩkĩra message. Ndamwandĩkĩra message. In fact, ndamwandĩkĩra message rĩu ndonire rĩu ndĩrenda rĩu kũria biũ, ngĩmwĩra ngĩmwandĩkĩra message ya kũmwĩria kĩ, ngĩona nĩ acokia, ũrĩa nĩ aingĩra raini ĩrĩa ndĩrenda, ngĩona handũ nĩ haha, ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra I love you. Akĩnjĩra I love you too, ngiuga wow. Sasa handũ nĩ hau rĩu. Oho ũgĩthirĩra hau. Rĩu auma conference rĩ, rĩu ndagĩũkire rĩu ngĩkĩmũtwara coffee rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, ndĩragwandĩkĩra message no no nĩguo rĩu ndĩrakĩenda. Nake ndanjĩrire athiĩ akahoe. Na rĩu ũhoro wambirie hau. Agĩkiuga rĩu. Tondũ ndirikana twambĩrĩria twambanĩria mweri wa 10 rĩ, Ndamũtwarire before December 12 rĩ, ngĩmũtwara kũrĩ aciari. Ah, we nĩwonete mũtumia? Ĩĩ, niĩ ndatuĩte matua ndendaga mũndũ wa kũhikia. Are you serious? Yes, I was very serious. That fast? Yes. Nĩ warĩ ready gũsettle? Nĩ ndarĩ ready gũsettle na bado rĩ nĩ ndahoete ona niĩ. Okay. Na after kũhoya rĩ, he ũrĩa Ngai nĩ aragia na njĩra nyingĩ. Yeah. Ona ndagĩte na several communications through dreams. Oh. Ngona size yake ũrĩa ĩhiana no ndiũĩ rĩtwa. Rĩu ũrĩa ndamuonire rĩ, ngĩona size ĩrĩa anga ndonaga na shape na kĩ rĩ. Anga nĩ ũyũ. Nĩwe ũyũ. Oh, okay, I'm assuming ndiũĩ kana aki kana nĩ hĩndĩ arĩ arĩ arĩ. Ah, hĩndĩ arĩ kairĩtu kanini. Ndakĩrĩte indo ciakwa. Okay. So both of you ni mwagweta mahoya which na nĩ nĩ couple nyingĩ cianahe ũhoro ũcio. Nĩ he bata mũno kwĩharĩrĩria especially na njĩra ĩyo tondũ he kĩhiko ti kĩhũthũ. Njĩra ya mahoya nĩ njega rĩrĩa mũndũ araigua rĩu ndiũĩ tondũ thaa ici kwanja gwetha mũndũ is very difficult. Role ĩrĩa mahoya maplayaga hakinya nĩ kwĩharĩrĩria kũhika kana gwetha mũndũ. Yeah. Okay, mahoya nĩ kĩndũ very vital thĩinĩ wa gwetha mũndũ. Okay, Ngai aragĩria mũndũ na njĩra different. Ũrĩa angĩnjarĩria tiguo agũkwarĩria, no mahoya nĩ key. Tondũ rĩrĩa wahoya rĩ, nĩ communication na Ngai. Na ona kiugo kiugaga tũmenyithagie Ngai marĩa twendaga. Koguo nĩ ũrahoya ũkĩmwĩraga Mwathani ngenda mũndũ hana ũũ, ngenda mũndũ hana ũũ. Nĩ waigaga? Ĩĩ, ndarĩ specifically. Okay. Mũno nĩ ndendaga mũndũ God fearing. Okay. Okay. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩa mbere. Yes. Na niĩ ndũrĩte kanitha-inĩ. Okay. So rĩu nĩ ndahoyaga Ngai na mũndũ ũgũka na tũhote gũthiĩ na mbere na ministry. Ngoragwo praise and worship-inĩ. So nĩ ndendaga mũndũ ũngĩũka na ani support. Ndakae kũhukia ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa. Ũhote kũrirũka. Okay. Yes. Wow. So mahoya nĩ ma bata mũno mũno makĩria. Tondũ nĩ mũthingi. Na tũtigetigĩre tũkorwo twĩ specific. Ĩĩ. Nginya specific. Ona ũngĩhota cora. Cora mũndũ. Ĩĩ, cora ũkenda mũndũ hana atĩa. Wow. Ĩĩ. Tondũ Ngai nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro citũ. Haya. Tũgĩgĩthiĩ rĩu nĩ wamũtwara kũrĩ aciari. Nĩ ndamũtwara tondũ ũramenya kĩu kĩndũ kĩa mbere wagĩtwara mũndũ kũrĩ andũ kũrĩ aciari rĩ. He bata at least ũkaigua aciari nao mekuga atĩa. Ndũĩ nĩ ũiguaga rĩngĩ nĩ watwara mũndũ rĩngĩ aciari nĩ mang'otha. Ũngĩigua rĩngĩ mang'otha ũkamba gũgacoka ũkoria mwathani. Ũkeita rĩu mũcemanio. Ũngĩigua mũciari ang'otha no nginya na nĩ athiĩte gathabarĩ kau rĩ. He kĩndũ arona ũtarona. No rĩrĩa ndamũtwarire mũciĩ rĩ, in fact ndamera rĩ, ndakorire nginya my mother etĩte arata ake matwetereire. Ndathiĩ mũciĩ ũguo athire amũkĩirwo makĩmũkenera, angiuga ngĩra mwathani nĩ thengiũ rĩngĩ. Rĩu haha thabarĩ nĩ yambĩrĩria rĩu. Nĩguo. Okay. Na we nĩ warĩ tayari gũkorwo ũkĩanjĩrĩria mũciĩ? In fact nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo anjĩra tũgathiĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ Jamhuri. Ehe, 12. Yes. Nĩ ndirikanaga anjĩra nĩrĩo tũgathiĩ. He mũthenya ndahoire rũtha cukuru ngiuga ndĩna handũ ndĩrathiĩ. No hatirĩ handũ ndathiaga, ndathiaga kĩrĩma-inĩ. Tondũ nĩ ndahoyaga gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ aciari. Wow. So rĩu nĩ ndahoete na ngera Mwathani niĩ ndiahoyaga kĩndũ kĩngĩ mũthenya ũcio gwĩtĩkĩrĩka. Wandirikania handũ ndathomire atĩ no wone a partner tondũ no ĩthiĩ both ways, mũthuri na mũtumia. No gwĩtĩkĩrĩka tondũ to mũndũ ũyũ ũrahikĩra kana kũhika nĩ nginya andũ ao. So I think that was very important. Very important. Wow. Gwĩtĩkĩrĩka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩguo. Rĩu thabarĩ ĩgĩkĩanjia. Thabarĩ ĩgĩkĩambĩrĩria rĩu hau tũgĩgĩthiĩ aciari makĩmwĩtĩkĩra. Rĩu aciari nao rĩu ngiuga as long as nĩ etĩkĩrĩka rĩ, nona hĩndĩ ĩyo twakorwo twambĩrĩria biacara nĩ ndaricaini kũrĩa ndĩrarutaga wĩra, koguo I'm not financially stable. Rĩu niĩ meciria-inĩ makwa rĩ, ndeciragia rĩngĩ ngeka ũhiki after 2 years. Tũgĩthiĩ na rũgendo rũrũ kĩ. No nao my parents rĩ, they were also eager for that. Okay. Makĩambia kũnipush, makĩnjũria nĩkĩ ũtarĩ. Ngĩmera na ndikĩrĩ mbeca kũhana kũhana. Kĩnjĩra mbeca nĩ Ngai ũheanaga. Ambĩrĩria rũgendo nĩ tũgũgũ support. We are behind you. Yes. Onokorwo tũtirĩ mbia rĩ, mahoya Ngai nĩ ekũrehe. Nĩ egũcokia. Na in fact tũkĩkĩambĩrĩria rũgendo tũgĩthiĩ the following week, that is 2017, mweri wa 12, that is 12th December. Yes. Twathiĩ rĩ the following year mweri wa 2018 mweri wa 4 rĩ tũgĩtwara ndawa rĩ tũgĩthiĩ kwamba kũmenya mũciĩ. Tũgĩthiĩ na aciari na athuri tũgĩthiĩ tũkĩmenya kwao Tũcoka twaikaikara rĩ tũgĩtwara rũracio. Twatwara rũracio rĩ tũgĩthiĩ tũkĩheo nginya ũhiki. Aciari ake rĩ they were so much welcoming. Especially the father tondũ ona ndarĩ na maũndũ maingĩ. Rĩu matwĩrire ithuĩ tũtirĩ na kĩhingo twĩ nakĩo. Tondũ ndirikanaga twambirie gũbanga ũhiki na tũgĩka ũhiki the same year, that is 2018 mweri wa ĩnana, mweri ikũmi, mweri ikũmi. Maũndũ magĩthiĩ nĩ metwarire. Maũndũ metwarire wega, very smoothly. Wow. Kwa mwite kũ? Niĩ gũciarwo njiarĩirwo Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa. Ĩĩ no rĩu tũgagĩcoka tũkauma kũu baba agaka coka. Along Kangundo Road. Okay, Kangundo Road. Oh, koguo nokĩo kĩrathomithia. Okay, nawe kĩumo? Niĩ nyumĩte Kiambu kũndũ gwĩtagwo Ngorongo. Oh, kwa macani? Ĩĩ, kwĩ ona macani na kahũa. Kwĩ macani na kahũa. Ĩĩ, ka Mwangi mũringo ũcio ũngĩ. Yes, yes. Nĩ mũgũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo premarital counseling, nĩ mũkwĩharĩria hihi tũkambe twambe tũikirie tũcokererie mũmenye mũkwĩharĩria atĩa na rĩu ningĩ twanjie thabarĩ ya kĩhiko. Alright. Tũgathiĩ na mbere kwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Johnson na mũtumia wake Milka ũcio o macemanirie in the space of work. Kũu nĩ kwĩragwo ũkĩhoya ũkahoya ũkahingũra ritho tokorwo mpoa wako ako mahali ambapo unafanya kazi. No no igua mahoya is very fundamental. Ningĩ ti ũthiĩ woe mpoa tu ũrĩa ũrona wĩra-inĩ. Twambe tũikirie tũcokerie tũmenye atĩrĩrĩ kuma hau mekwĩharĩria atĩa na thabarĩ yao ya kĩhiko ya 8 years ĩkoretwo ĩtariĩ atĩa. Ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Love carried them through time. And betrayals tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi, Nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Cokeria haha thĩinĩ wa Kameme TV ngatho cia mwanya mũno makĩria. Wanaigua cia kĩhiko ikĩario maita maingĩ na kaingĩ, na nĩ njũĩ na nĩ ndĩ mũgeni gũkũ nenda-inĩ, rĩrĩa irario kaingĩ nĩ mwena ũrĩa ũtarĩ mwega, arĩa mokaga makaria cio ũiguaga comments itarĩ kana andũ makamora munaongea ukweli, munaongea ukweli. Nĩ njendaga kũigua from the horse's mouth, na nĩ tũrĩ na barabara ya mũndũ gwĩtwo Jessa na mũtumia wake na ũrĩa macemanirie na ngwenda kũria harĩa rĩu tũgũkinyĩte nĩ mweka maũndũ mothe, rũracio nĩ rwathira wega, rĩu nĩ mwaheo hiki, nĩ mũkwĩharĩria atĩ nĩ mũgũthiĩ premarital counseling, nĩ mũgwĩbanga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio? Nĩ tũgwĩbanga tondũ tũtingĩekire, ithuĩ twekire a church wedding. Na rĩu ũgĩka church wedding rĩ, premarital counseling rĩ, it is very important. Koguo nĩ twathire premarital counseling, tũgĩthiĩ session yothe tũkĩrĩkia, tũgĩcoka rĩu tũgĩbanga ũhiki na tũgĩka ũhiki August. Nĩ ũiguaga ta ya kũharĩrĩirie level fulani ũrĩa ũingĩra kĩhiko-inĩ ũkũhana, kana ground no nginya ũkinye ũmĩone ũrĩa hana? Ĩĩ nĩ yaharĩrĩirie mũno, tondũ still nĩ kũringanaga na ũrĩa ũreretwo. So kwĩ maũndũ ndathomire, ngĩ unlearn kũringana na ũrĩa ndonaga kana ndeciragia ũrĩa ingĩtwara kĩhiko gĩakwa. No rĩu after gũthiĩ counseling icio rĩ, kwĩ maũndũ ndathomire. Na mangĩ ũkĩ-unlearn. Na mangĩ ngĩ-unlearn. Tondũ ta rĩu, my mother, she's a late. Koguo nĩ ni the second born, nĩ ni nderete aya angĩ anini. So kwĩna ũrĩa that voice ya commanding as a mother. Rĩu ĩyo nĩ counseling nĩ ciandeithirie ku understand that a man ti ta my brother ũyũ ndĩra command. Koguo no nginya ndaingĩra gwake, no nginya that humbleness na kũmenya ũyũ ti my brother gĩtau atĩ ndĩmũkomandaga ũrĩa ndĩrenda. Yes. So I have to submit. Partner. Yes. Rĩu kũrĩa nĩ ndaugaga rĩu no nginya njĩke. Rĩu nĩ kwaranĩria mwaranĩria. Wahanaga atĩ ũhoro ũcio nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ tondũ ona nĩ hakinya handũ I think voice ĩrĩa ya gũkomandi ĩkainũka. Akanjĩra Wambui nĩwe ũhikĩtie kana nĩ ngũhikĩtie. No Ngai nĩ mwega tondũ at least nĩ hotete ku overcome that voice ya gũkorwo nĩ ũra command na ngahota gũ submit. Yes. Nĩ tũkwaragia twĩ off air tũkaiga kaingĩ on a normal day mũtũrĩre nĩ every day nĩ gũ solve conflict. Nĩ mũririkanaga conflict ya yambe na rĩo mũthiĩte thabarĩ ya gũkorwo nĩ mũrahĩngĩcana no nĩ mũracemania. In fact twanahĩngĩcana maita maingĩ, ona nĩtũhĩngĩcanaga na tũgacobu maũndũ maitũ. Tondũ wa mbere ũrĩa tũigire rĩ, nĩ tũkoragwo na kĩndũ tũgĩtaga constitution itũ thĩinĩ wa kĩhiko. Katiba. Ĩyo no ti written, nĩ unwritten. He maũndũ twangirie. One, tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũgatũkora tũremwo nĩ gũcobu tũtwarĩre andũ angĩ. Koguo tũkiuga maũndũ marĩa twahĩngĩcana rĩ, reke tũhũrane mĩtwe ithuĩ enyewe nginya tũke na solution. Inyuerĩ? Inyuĩ ithuerĩ. Ona mũtigũthiĩ kwĩ best couple? Aca, ona tũthiĩ tothe kwa best couple. No nĩ mwarĩ nao? Ĩ, twĩ nao. Okay. Ega mũno. Okay. Twĩna Mr and Mrs Mushiri. And we love them so much. Yes. Ĩĩ. Okay, ke twambe tũhutie haha best couple, tondũ kaingĩ thikũ ici nĩ na nĩ njũĩ nĩ mũrona mũhiki marekwo. Nĩ hihi nĩ mũndũ agĩthura best couple, nĩ kĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hihi, kana nĩ atĩa mũgũrwo nĩ gũkorwo mũiguithanĩirie as a couple mũgĩselect andũ arĩa megũkorwo mũgĩthiĩ na inyuĩ thabarĩ ĩno? Yeah. Okay, one, ũgĩcagũra best couple no nginya wambe ũkorwo ũmenyete onake thabarĩ yake ya kĩhiko gĩake. Tondũ ndikuona ũrĩa ũngĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ divorced, rĩngĩ akahikia second wife. Nĩwona? Yes. So ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma onawe kĩhiko gĩaku gĩkagera njĩra ĩrĩkũ. Koguo nĩ wega mũndũ agĩcagũra best couple ũgakorwo ũthiĩte still nao na gathabarĩ. Ta rĩu best couple aitũ, niĩ nĩ ndamoĩ tondũ twathomaga kanitha kũmwe. So nĩ ndoĩ gathabarĩ kao ga kĩhiko, and they are very lovely couple, wako sawa, nginya ciana ciao, mĩikarĩre yao, ũkona nĩ andũ manyitĩte kĩhiko kĩao na nĩ andũ mendete kĩhiko. Okay, oh yes, nĩ Yes, they are so mendete. intentional ũhoro wa ĩgiĩ kĩhiko, ũhoro wĩgiĩ parenting yothe, rĩu nginya ya ciana cianyu, ũkona nĩ andũ me sawa. Yes. Tondũ andũ aingĩ nĩ marahĩtia, ũgetha best couple mĩngĩ ya divorcee akona na mũtumia ũngĩ, kana ũgetha mũndũ na kĩhiko gĩake bado ti admirable. No nginya ũgetha mũndũ So ũra values cianyu no nginya itwarane No na nginya. na values ciao. Rĩu conflicts nĩ cioka? Conflicts nĩ cioka. No rĩngĩ okay, no nyambe njoke thutha hanini, he point my wife agweta. Na it is very important. Tondũ ndũngĩgĩthiĩ kũhoya maĩ kũndũ ũtarandi maya, tondũ ta rĩu ona ithuĩ rĩ, he andũ tũrũgamĩrĩre ũhiki. Nao twacoka twacokia kũria mambĩtie gũtũbuata kuma Facebook, magĩtũbuata, magatũbuata, ithuĩ tũtiona, tũtiamenyaga. Rĩu magĩcoka rĩu gũka gwĩka atĩ gũtũria. No rĩu point ĩrĩa ngwendaga kũgweta nĩ rĩrĩ, he andũ rĩngĩ ũkoraga nĩ divorced, na sometimes they are the very genuine reasons, so tũtingĩtuĩra atĩ andũ atĩ tondũ nĩ divorced rĩ, atĩ ti mwega kũrũgama raini-inĩ ĩno. Tondũ maũndũ rĩngĩ ũngĩkora maũndũ mangĩ rĩ, wathikĩrĩria rĩ, ũkona they are very genuine reasons, but ndira advocate for divorce, tondũ nginya Ngai nĩ areganĩte na divorce. To ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka rĩ, nĩ kũhũrana na conflict citũ na gũthaitha Ngai atũhe ũgĩ wa gũ solve conflicts. Tondũ ngwĩciria one of the first, I think the earliest issues twarĩ nacio rĩ, Mwagianagĩra. Nĩ mũtumia wakwa onoka gwakwa rĩ, nĩ oka rĩu na rĩrĩ ũrĩa arathaga ciana ciake ciao rĩ, tondũ mamu wao akuire ciana imwe ciĩ nini mũno. Oye. Ko rĩu nĩyo marerete, nake ũyũ mũnene rĩ, ekwa ekwao egwake nĩ mũhiku. Ũrĩa mũkũrũ arĩ o mũirĩtu, o koguo we nĩwe second born girl? Ĩĩ. Okay. Rĩu Koguo we nĩwe woire ta role yake. Aha. Rĩu namenya rĩu nĩ oka oka rĩ, nĩ arenda rĩu rĩ kũni command ũrĩa akomenda kĩ, no rĩu rĩ, Ngai akahe understanding ya kũhota kũmũ understand aroima kuma kũ. Tondũ one of the things wagĩrĩire nĩ gwĩka as a married person rĩ, nĩ wagĩrĩire one kũ understand mũndũ waku na kũmũ understand background, to he weaknesses andũ makoragwo nacio nĩ tondũ wa background iria Kũrĩa moimĩte. umĩte. Ĩĩ. No the moment wa mu understand rĩ, nĩ ũkũhota gũtembea nake na ũhote kũmũgarũra, tondũ ta rĩu we he maũndũ maingĩ mũno anjenjetie, na niĩ he maũndũ maingĩ mũno ndĩmũcenjetie. No getĩkĩra gũcenjeka, tondũ nĩwe he mũndũ ũngĩ gĩũka uge niĩ ndicenja, ndagĩkekaga ta hana Hana mũtĩ. We nĩ wega gũkĩtĩkĩra gũcenjio, yes. Ĩ, tondũ ta rĩu point ĩyo uga ũhoro wa voice rĩ, rĩngĩ nĩ waigua rĩngĩ okorwo nĩ ka issue goka, waigua voice ĩrĩa voice ĩrĩa oka nayo, na niĩ tondũ Ngai nĩ andeithĩtie na ka wisdom ngahota kũmũ understand rĩ, rĩu nani korwo nĩ nani nĩ inuke rĩ, no tũtikũerewana. Rĩmwe ndamĩkaga bandi, ngamwĩra atĩrĩ, ta ikara haha, ngamũria atĩrĩrĩ, ngũria atĩrĩrĩ, niĩ tũrĩ nawe rĩ, no ũhikĩtie ũrĩa ũngĩ? Aigua ũguo rĩ, ai, ngona nginya nĩ acenjia, nĩ amaka. Nĩanyiha. Nĩanyiha. Mũndũ athiaga atĩa, mũndũ ageraga njĩra ĩno. Nake ũrĩa Ngai akamũteithia mũno nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria na akahota kũigua. Ĩĩ. Na mwene okorwo nĩ mũtumia wĩ position yaku, no nginya ũmenye position yaku. Ũikare position yaku na niĩ menye position yakwa na njikare position yakwa. Yes. Wow, na nĩ wagweta ũhoro wa kũ understandani background citũ, na mũno makĩria kũ kana kũrũngana na wendo, na nĩ kaingĩ nĩ ũiguaga andũ makiuga love does not sustain a marriage. Ũkuga atĩa? Nguga okay, it does not, no ndũngĩikara kuo ũtarĩ na wendo. Nona kĩrĩa gĩa bata nĩ kuerewana. Tondũ ta rĩu ũguo uga rĩ, ithuĩ icio citũ tweranire na nĩguo kũrĩ icio yakwa nake, ona tũngĩta best couple itũ, kana tũthi tũgĩre bishop, kana tũgĩre marriage counselor arĩa angĩ, ithuĩ ithuerĩ tũtangirĩte nĩ tũkũ reconcile. Matingĩhota gũtũcokania. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ no nginya inyuĩ inyuerĩ mwĩtĩkire. So na nĩkĩo ithuĩ tũtirĩ tweta ũũ kana ũũ, ithuĩ icio itũ all the 8 years. Yes, hatujaienda mahali. Ithuĩ ona aciari aitũ matiũĩ kana nĩtũhĩtanagia. Are you serious? Tũtirĩ tweta mũndũ tondũ ona mangĩũka ithuĩ ithuerĩ tũmie ngoro tuge igo kila mũndũ ambarare rĩ, tũtingĩcũvĩrwo nĩ andũ. No ithuĩ ithuerĩ rĩrĩa rĩothe tũgwĩtĩkĩra atĩ yes, nĩ ngũhĩtĩirie pole, nĩ ũhĩtĩirie pole. Na kuga sorry. Kuga sorry. Na I thank God nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ wakwa, nĩ andeithĩtie mũno. Niĩ ndiugaga sorry. Ũndaugaga? Ĩngĩkauma. Yarĩ kũraihu mũno. Ũiguaga to kwambata? Niĩ sorry ndiaumaga. But I thank God nĩ ũndũ wake. Nĩ andeithĩtie tondũ we kuga sorry ona no akũhĩtĩrie kana no ũmũhĩtĩrie no athiĩ ecirie oke tu akwĩre pole. Na nĩ kaingĩ no rĩu gũkoragwo nĩandeithĩtie. Rĩu pole nĩ yumaga. He na kaingĩ arũme nĩo mastragũraga na kuga sorry. We wekorire atĩa hau? Because I think it also depends with the upbringing. Tondũ okay, niĩ ũrĩa nderetwo rĩ, okay, nderetwo o kanitha-inĩ mũno. Koguo ngwĩciria okay, ndiũĩ kana no njuge rĩngĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ na soft heart. Niĩ nguga sorry ona nginya ciana iria thomithagia. Ona ingĩ ona rĩngĩ ndĩrahĩtĩria ciana, tũgĩka nacio na ndĩthie nyewe, I'm very sorry. Na life moves on. To me it comes out naturally. Okay. Nĩ njũĩ ciana cioka kaingĩ nĩ icenjagia maũndũ tondũ mũtũrĩre before nĩ mũikarire how long mũtahi mũtanatana mwekire kahinda kaigana atĩa? Mwana witũ wa mbere nĩ wa 2019. Okay. May. Koguo twaikarire kĩndũ around 6 months. Okay. Ciana cioka icenjagia maũndũ na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ nguga ciana cioka rĩ, kĩhiko-inĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ tendaga gũkua wendo wa mũthuri rĩu ũgakorwo wĩ ta mũtumia ũgacokia wendo waku ciana-inĩ. No niĩ ũrĩa katiba itũ yangirĩte na ũrĩa niĩ njũĩ, as long as ciana nĩ ndĩraciĩkĩra care, ndibatiĩ atĩ wendo ũrĩa wa mũthuri wakwa ndĩcihe. Hena wendo wa mũthuri na hena wendo wa ciana. Werwa to ta rĩu ithuĩ ta rĩu niĩ atĩ ũkoragwo nginya ndũrĩ na time ya mũthuri. Aca. Ona kaba onako no ithaa rĩmwe ũkorwo na time yake. Tondũ rĩu rĩ nĩ wakĩndirwo wendo wothe he ciana. We rĩ wamũtigĩra ũ? Yeah. We wamũtigĩra ũ? Yes. Koguo ona ciana cioka nĩ itige gũkua wendo wa mũthuri. Ciana hĩndĩ yacio citikĩre kĩa wega. Yes, yes. Ikara nacio ũrĩa kwagĩrĩire, nayo ihinda rĩa mũthuri rĩoka mũrore ũrĩa kwagĩrĩire. Wow. Yes. Nĩ waiguire mogarũrũku? Okay, ona ciana cioka rĩ, okay, nĩ kũgĩa na mogarũrũku, no mwena witũ no njuge atĩ gũtiagĩ kũringana na ũrĩa thikagĩrĩria andũ angĩ makiuga rĩ, niĩ ndia observe maũndũ mau. Twena andũ maugaga atĩ mwana oka rĩu wendo mũtumia nĩ adivert, ndarĩ na time yaku. Ona maitha okay, ndiũĩ kana nĩ tondũ wa akĩ na wendo mũnene mũno tondũ nĩ okay, ona nginya up to date she loves me so much. Koguo na ciana cioka rĩ, ithuĩ tweranire atĩrĩrĩ, ciana rĩ nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, no ciana ici cigũkũra cithiĩ. Koguo tũngĩhe chance ciana ici citũre rĩ, kana citũpura apart rĩ, hĩndĩ ĩrĩa magatũtiga rĩ, gap ĩno mekĩra haha rĩ, nĩ gakorwo ĩ nditũ mũno gũcokanĩrĩria. Mũgatigwo mũhana atĩa? Koguo rĩ, mwana oka rĩ, nĩ ma nĩ tũkũmũtĩkĩra kĩa na tũteithanie kũmũrera, no tũtigetĩkĩre atĩ atuĩke atĩ niĩ rĩu wendo wakwa nĩ wanyihanyiha ndĩ kwĩ mwana, kana attention yake rĩ, yes, kwĩ part ĩgũthiĩ kwĩ mwana, no ti atĩ ĩyo atĩ nduĩke ndarĩ na time yakwa kana niĩ ndirĩ na time yakwa. Mwagĩrĩire nĩ mũgabangana, okorwo nĩ mwana mũkaerewana, hena time ĩno ya mwana, na mũgateithania inyuĩ inyuerĩ. Ti ũgatigĩra, tondũ rĩu njĩraga athuri angĩ atĩrĩ, ti ũgatigĩra atĩ responsibility ciothe cia mwana mũtumia. Tondũ niĩ ciana ciakwa ciothe. Nona kamera ĩrĩa namba 3 ĩrĩa ĩ harĩa. Tageria kũwarĩria. Ĩrĩa namba 3 especially. Hawa huwa huku tunasikia hii lugha. Ũrĩa ingĩra athuri nĩ atĩrĩ, responsibility cia kũrera mwana rĩ, tũtige gũtigĩra mũtumia ciothe. Tondũ niĩ mũtumia wakwa ciana ciakwa ciothe 3, gũtirĩ mwana anathiĩ kiriniki e wika. Wow. Up to date tondũ twĩna mwana mũnini, the last born, harĩa tũrekĩrire full stop, tondũ tũrekĩrire full stop. Nĩ mũrekĩrire gaturumbo? Ĩĩ, hau tũrekĩrire full stop. Ĩĩ, okay. Kaigana atĩa? Hau kau gatingĩrutĩka. O gaturumbo gatingĩrutĩka. Ondoria, how old kana kaigana atĩa? 8 months. Oh, okay. Nĩ kanini. No nĩ time agĩthiĩ kiriniki no nginya ngamũtwara. Tondũ ningĩ tena ona ndamũtwara rĩ, tũthiĩ tũgakorwo no kwĩna raini nene rĩ, as long as mũthuri eho rĩ, ũthiaga ndagĩtarĩ akwĩrĩte oka. O mũthuri eho? Mũthuri eho ndũigagwo. O nĩ mũhĩtũkagio? Ah, ndũigagwo. Ĩyo nĩyo thiri? Ndũigagwo. Tũmakuage. No rĩu no ũkĩmũkua na hinya atĩ makiugaga marathiĩ wĩra. Ĩĩ, no ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ the biggest investment thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, especially a husband na a wife, nĩ mwana ũcio waku. Koguo wĩra ũcio ndĩrathiĩ rĩ, tiguo mũnene gũkĩra mwana ũyũ. Ona kaba nde wĩra ũcio, no mwana ũyũ wendo wakwa nake rĩ, hote kũmũrera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ ciana nĩ cikoragwo cikĩ observe, na nĩ njĩraga athuri atĩrĩrĩ, nĩ wega tũgakoragwo na time na ciana citũ, na nĩkĩo ũrona athuri aingĩ rĩ, tũkĩnyarirĩka hĩndĩ ũkũrũ-inĩ witũ. Tondũ nĩ twehereire. Mũranyarirĩka? Ĩĩ, nĩ tondũ ũrakora rĩrĩ, mwana rĩ, akũra akĩmenyaga atĩrĩrĩ, mwana mami nĩwe wĩ hakuhĩ nani. Nĩ ndoka ũtukũ na maũndũ makwa mothe, nĩ ndaruta mbeca okorwo nĩ cia kũrĩa school fees, ndaregera mũtumia. Mũtumia rĩ, agathiĩ akarĩa school fees. Koguo ciana rĩ, cirakũra cikĩmenya nyina nĩ ũrarĩha kĩ? School fees. Nake mũtumia mwena ũrĩa ũngĩ nake agagĩtetera. Ĩĩ, agetetera. Ona nginya baba wanyu ndoneka? Ndoneka. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa ciana ici cikagimara cituĩke ng'ima, mathiĩ mawĩra, agoka kuona aciari oka na 10,000, mamu wao akanengerwo 8,000, we ũkanengerwo 5 wĩ mũthuri. 5 mau mũthuri agacoka agakwĩra ĩ gũtirĩ cukari. Ũkamũnengera. Agũra cukari. Wow. Okay. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wa ministry, no ũtungataga hamwe na no mũrarutithania wĩra hamwe cukuru, no rĩu mwĩ hamwe? Aca. Aya. Niĩ 2020 hĩndĩ ya corona yoka rĩ, kwĩragwo mũtikaige matumbĩ manyu. Oh, finances, ehe. Rĩu hĩndĩ ya corona yoka nĩguo twapatire. Rĩu niĩ ngĩeherera mwena wa cukuru ngĩingĩra biacara. Rĩu ũkũ-resign formally? Ĩĩ, ngũ-resign. Director mwakĩrĩ nyũmba nĩ ũgũtwara, no watwaire marũa cukuru. Ĩĩ, nda-resignire formally, no ngĩheagwo kanyamũ. Tondũ nĩ ngĩ-assistaga director. Okay, nĩwe assistant director. Harĩ o payroll-inĩ ũrarĩ. Nda-resignire no ndiaumire payroll-inĩ. Oh, payroll-inĩ ũrĩ o kuo? Okay. Yes. Aha, ũgĩthiĩ mwena ũrĩkũ? Ndutaga biacara rĩu ya serious. Okay. Nĩ kũiguithanĩria mũiguithanĩrie hĩndĩ ĩyo ihinda rĩu rĩoka, na nĩ njũĩ ta rĩu nĩ tondũ maũndũ ma mbeca namo nĩ marehaga thĩna mũno thĩinĩ wa mũciĩ. Rĩrĩa hihi gũtarĩ na umanĩru kana mũndũ ũmwe nĩ atuba kana ũngĩ nĩ arona, you know, nĩ mwaikarire thĩ mũkĩiguithanĩria ũndũ ũcio? Ĩĩ, tũikarire thĩ tondũ ithuĩ gwitũ gũtirĩ ũndũ mũndũ ekaga e wiki. Na ithuĩ mbeca citũ nĩ citũ ithuothe, gũtirĩ iria cio nĩ cia ũyũ, atĩ ciake nĩ citũ no ciakwa nĩ ciakwa. Aca. How does that happen? Mũrĩcirehaga metha-inĩ? Ĩĩ. Okay. Niĩ kĩrĩa ndĩramũkĩra na gĩake gĩũkaga hau metha-inĩ tũkagaya. Okay. Mũkaiga ici gũthiĩ hana. Ici thiĩ haha, ici thiĩ haha. Ici project tũgwĩka ona nona. Mwakinyire atĩa hau? I think nĩ kuma kĩambĩrĩria. Gũtiarĩ na thĩna wa mbia. As in gũtiarĩ na thĩna wa uma na gũtiarĩ na thĩna atĩ wa kumanĩra atĩ ũkũmenya kĩrĩa ndĩra nĩkĩ. Mbiru citũ ciothe tũgayanaga ũguo. Nĩ gũtũyagĩire tũrĩ kamũhuko karĩa gakĩrĩa. Kamũhuko karĩa nĩ ũkoĩ kabangue karĩa rĩu ũrutaga rĩu rĩrĩa gũthũkire biũ. In fact tondũ biacara ĩyo ndambĩrĩirie hĩndĩ ya corona nĩyo rĩu ya tũ sustainire tondũ nona rĩu cukuru ciarĩ nĩ kwamba kwahingwo. Kwamba kwahingwo rĩu nĩyo yatũrũgamĩrĩire. Wow. Yes, nginya rĩu cukuru igĩcoka. I am assuming tondũ andũ aingĩ, and I'm sure nĩ mũokĩte through na couples, no kaigua mbeca nĩ cikoragwo ciĩ ona ũthuthuria ũtuĩkaga atĩ ona andũ aingĩ nĩ mahotaga kũ deal na infidelity mbia ikamatigithũkania. Na hau hena thĩna mũingĩ mũno kwanja ĩno age ya independence ũkwĩra mwĩroreri wĩ hau na hihi ena mena a couple hihi nĩ maranjia thabarĩ ĩyo maũndũ ma mbia rĩ andũ makinyaga atĩa angĩkorwo mũtirĩ mũrakinya hau hakuga pesa ni zetu? Ngwĩciria ũndũ ũmwe rĩ, okay, one nĩ Ngai ũtũteithĩtie gũkinya hau tondũ maũndũ mangĩ rĩ ti hinya witũ kana mĩkĩre itũ ya maũndũ. Yes. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga Ngai ahe mũtumia rĩ, nĩ ndahoyaga Ngai ahe mũtumia tũngĩikara nake thĩ tũkaria maũndũ ũtarĩ na ũndũ atĩ tũrehithania na kũu. Okay. Koguo ngĩona issue ya mbeca rĩ, angĩkorwo Okay, ndũngĩiganania mũtumia na mbeca, nake mũtumia ndangĩiganania mũthuri na mbeca. No rĩu kaũndũ kau onaga atĩ andũ, mũtumia rĩngĩ ena tũbeca twake, kana this saying that andũ maugaga atĩ mbeca cia mũtumia nĩ ciake na cia mũthuri nĩ ciao rĩ, ngwĩciria ĩyo nĩ saying ĩtagĩrĩire nĩ gũtuĩka supported, tondũ nĩ Ĩninwo saying ya- biũ. Ĩninwo biũ. Muswada tu usimamishe bunge, umalizwe kabisa. Ĩninwo biũ, tondũ ta rĩu rĩ, ni ona twambĩrĩria rĩ, okay, we nĩ angora ndĩ na investment, mbeca iria anagi rĩ nĩ mbeca nini. Niĩ angora rĩngĩ, okorwo rĩngĩ we areciria ũhoro rĩngĩ wa ngiri twendi, 10,000 na kĩndũ, rĩngĩ akombe rĩngĩ onokorwo nĩ handũ rĩngĩ 100,000 rĩa kĩndũ, niĩ ndĩreciria ũhoro wa kĩndũ mirioni. Tũthiĩ maybe tũkombe rũni rwa mirioni, twĩke project ya cukuru mirioni Mũrĩhe. cigana ũna, tũrĩhe. Rĩu ngĩona atĩrĩ, nĩ wega ĩ ndĩmũrehe haha ĩ nake hote kũmwambambatia ĩ nĩgetha twambie gwĩciria ũndũ ũmwe. Koguo nĩ wamwĩciragia wega. Nĩ, let me tell you, athuri aingĩ nĩ kũraga moraga iroto cia atumia. Aca. Magũtige gũtheka. Nĩ ũru ũguo. Ũratheka na nĩguo ground kwana ũreciria atumia mekũrete haceke atĩa? Nĩ kũru, and I'm sure nĩ njũĩ na inbox nĩ mũkoragwo Facebook. Ĩ. Andũ atumia nĩ mokaga na ona athuri, ũgathiĩ ũkera mũtumia akũrĩ rĩu mirioni weciria tũkarĩha atĩa na economy ĩno ya kasongo. Importance ya gũsupportana mũtarĩ threatened, atĩ mũtumia ũyũ nĩ ngũmũrehe angĩre, kana mũthuri nake nĩ ngũmũ-support hihi atuĩke nĩ angĩra. Importance ya gũsupportana ĩha gũkorwo mwĩ on the same page? Nĩ ĩteithagia mũno gũsupportana, tondũ nĩ mũhotaga gũthiĩ haraihu, tondũ ta rĩu tũngĩaga gũsupportana rĩ, kana gũkorwo na openness ĩyo ya mbeca icio rĩ, nĩkĩo ũkoraga nginya andũ aingĩ magĩkwazana. To ta rĩu niĩ rĩ, angĩaga gũkorwo open kũrĩ niĩ rĩ, niĩ no ndĩcirie na mirioni ĩyo mũhuko, so wĩra wakwa nĩ gwĩ no gwĩtia. Nĩ gwĩtia, na nona rĩrĩa njĩra ndarĩ rĩ, na tondũ ndiũĩ kana nĩ arĩ kana ndarĩ rĩ, ngarakara. No rĩrĩa mwatuĩka nĩ mũrasupportana, nĩ mũramenya atĩrĩrĩ, project ĩno rĩ, yes, tũrarĩ na mirioni igĩrĩ ithatũ, no tũrekire ũũ, irathira ciothe. Koguo nĩ ndĩramenya atĩ ona mabataro makwa marĩa ndĩnamo rĩ, Ndĩnamo ngĩanjia gwĩtia rĩ, ndingĩmũteng'eria, tondũ nĩ ndĩramenya ũrĩa Oh, tũrekire nĩ atĩa. You coming from a point of understanding. Yes, nĩ tũra understandana, nĩwona? Na rĩu ũgakorwo atĩrĩrĩ, ona mwĩna easy time, na ndũngĩkorwo na that nginya depression ya gwĩciria atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ kwatwaraga mbeca kĩu, tondũ nĩ ũramenya kĩrĩa ararĩ nakĩo mũhuko, nĩ ũramenya harĩa kĩrathire na maũndũ Na macio maũndũ marathira. Marathira. Oh, wow, nĩ ũndũ wa tondũ nĩ mathaa maitũ nĩ magĩthite mũno, tũgĩtiriha maũndũ marĩa fundamental ũngiuga hihi, of course nĩ mwagota mahoya na Ngai, no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mamũnyitĩrĩire ũngiuga nĩmo mamũrũgamĩtie thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu rĩ, values iria imũnyitĩrĩire nĩ ta irĩkũ? One of the values ingiuga rĩ na very important rĩ, nĩ gũtuĩka open to your partner. Ũkorwo wĩ ũhingũre ngoro yaku akũ understand, tongĩrega kũni understand ũguo arauga rĩ, arĩheaga pressure agĩcia ndĩna mbeca na ndirĩ. Namba tu, ũmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ rĩ, tuĩka as long as nĩ wehĩtire mbere ya Ngai rĩ, wĩhokeke. Be faithful. Be faithful to your person. Ta rĩu we ona njĩra atĩrĩ, ona ingĩthiĩ kuona ona thiĩ kuona thikũ cigana, ndagĩkorwo na ndagĩkorwo atĩ ndarĩ anakoma handũ atĩ akanjĩciria atĩ nĩ gũkorwo maũndũ-inĩ kana iũndũ-inĩ. Ndũrĩ wamũhe gĩtũmi. Koguo gũkorwo wĩ faithful rĩ, nĩ kĩndũ very important. Ti kũmaanisha atĩ ndũgũcemania na maũndũ kwa kũu nja, magerio mekuo, but you make a decision. Nĩ itua. Nĩ itua ndatuire, ndendaga kũhikania, nĩ ndahikanirie, ndĩ mũthuri wa mũndũ. Koguo no nginya na ĩno tũmenye atĩ nĩ thabarĩ twambĩrĩria, na koguo thabarĩ ĩno rĩ, ona challenge cioka rĩ, no nginya tũcisolve Mwĩ hamwe. To tarĩu ona ũngĩtua gũthiĩ thabarĩ riru, heane na example, for example, nĩ watua kuma gũthiĩ Mombatha rĩ, along the way no gũcemania na challenges, no ũcemania na challenge, maybe nĩ wathiĩ na ngari nĩ yahũra kũgũrũ, ndũkuga tondũ nĩ yahũra kũgũrũ rĩ, thabarĩ ĩyo ndigũthiĩ, nĩ ndamĩrenga. Ũgũcenjia kũgũrũ, ũthiĩ na mbere. Rĩngĩ ũthiĩ handũ rĩngĩ ũgũthe njogu kana ũgũthe nyamũ, ndũkuga atĩ ndũgũthiĩ na mbere. Koguo kũhũrana na challenges ũgĩthongaga nginya mũico. Koguo no nginya mũndũ akorwo atuĩte, as a man, ũkorwo ũtuĩte matua, mũtumia nake atue matua, mũcoke mũikare thĩ mwĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩhiko gitũ tũrenda gũgĩtwarithia na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ ihiko rĩ itihanaine. They are unique. He maũndũ rĩngĩ njĩkaga makarũgamia kĩhiko gĩakwa, na ingĩ no wĩke mage kũrũgamia, tondũ no menya rĩngĩ wahota gũkorwo ndũkinyĩte rĩngĩ hau kinyĩte, na niĩ ndikinyĩte rĩngĩ harĩa ũcio ũngĩ akinyĩte. Koguo mũgacira mũkauga atĩ kĩhiko gitũ tũrenda gũkĩrũgamio na nĩ merirĩria manyu thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ nĩ marĩkũ, tondũ mũtirokaga tu nĩgetha mũgĩe ciana na mũrere ciana. He maũndũ marĩa mũrendaga gwĩka, kĩoneki. No nginya kĩhiko mũkorwo na kĩoneki gĩa kĩhiko kĩanyu. Yes. Tukĩrĩkĩrĩria, values. Values iria ingiuga rĩ kĩhiko-inĩ rĩ, ũyũ nĩ ũguo uga wa mbere nĩ kwĩhokana. Tondũ kĩhiko-inĩ kwaga kwĩhokana nĩkĩo kĩrehaga maũndũ maingĩ. So na Nawe mũthuri waku agakorwo ndarĩ na ndarakũhe science ciakwa cia gũikaraga ũgĩthitũkaga nona ũkĩhahũkaga wĩna itua nda. Wĩna itua nda. So wa mbere nĩ kwĩhokana kĩhiko-inĩ, wa kerĩ nĩ gũkorwo wĩ intentional. Nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ to ũguo auga no nĩ matua. Ta rĩu nĩguo ndĩramwĩra hĩndĩ ngamwĩra nũĩ nĩ matua mũndũ atuire ma kĩhiko gĩkĩ no nginya gĩthiĩ na mbere kana kwĩ mathĩna kana gũtirĩ, moka tũkamenya ũrĩa tũgũcoka na tũgathiĩ na mbere. Kĩndũ kĩngĩ nĩ about athuri aitũ, ego nĩyo ĩkoragwo ĩ igũrũ. Oh, they have a big ego. Ego. Yeah. So as a man, yeah, toguo uga ahikirie ndĩ na magego 32 nona ndirĩ mwana, koguo ũguo uga atĩ ũkamenyaga mũtumia waku ti mwana na ni ngamenyaga no nginya ndĩmũtĩe nona. So ĩgakorwo atĩ we nĩ ũramũtĩa nake nĩ aragũtĩa, tondũ athuri aingĩ monaga ta atumia we are less. Aca, o mũndũ tondũ mwahikanirie inyuerĩ mũrĩ agima ena c. Aya, Facebook mwĩtaga atĩa? Kana o mũndũ wa individual? Individual. No twĩna kĩoneki gĩa gũka hamwe na gũkorwo na platform. In fact tũreciragia ũhoro wa ũrĩa tũngĩambia kũmenta young couples arĩa maraingĩra ihiko-inĩ pole pole ũguo. Tũgakena mũno mũno makĩria. Nĩ ũkũheana namba? Namba yakwa? Namba yakwa nĩ 0726 702 908. Okay. Yes. Yes. Gatho mathaa mathia na ihenya. Nĩwona Gathoni harĩa ũrarũgamĩte smart atũthomere mohoro. Yes, asanteni sana. Nĩ gũka na kũgayana ithuĩ rũgano rwanyu. I'm sure he mũndũ oya o kanyamũ karĩa oya na nĩ twakena mũno mũno makĩria. Thank you. Ngai amũrathime. Amen. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kũnengeria Gathoni wa Ng'ang'a mwaro nĩgetha akorwo agĩtũnengeria mohoro ma thaa ĩmwe tũmenye ũrĩa gwatinda. No we nĩ ngatho we watirithania na ithuĩ o kaũndũ karĩa woya nĩgetha tũnyitĩrĩre mĩciĩ itũ. Ririkana ndĩakagwo ta ya Wakinyĩ no nĩĩkaga atĩa, nĩiyagĩrwo mũrathĩre. Ngetwo no Nsizi mwarĩ wa Ng'ethe. Ngai enda natũkinyanĩria tũnane mũthenya wa rũciũ gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru ngakũnengeria moko-inĩ mega ma mũndũ gwatwo Gathoni wa Ng'ang'a.